Kambuni ya utambia wa maai kaunti-ini ya MURANG'A MUASCO ni yambĩrĩirie birigiceni hiyo ya kũhĩtana na ciĩko cia andũ gwitambiria maai na njĩra cia ngungo thutha wa kambuni ĩno gũkorwo ĩgĩtũngio hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 4 oro mweri kumana na ciĩko ici iria ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Kũrũmĩrĩra birigiceni ĩno, mũndũrũme ũmwe mwena wa Kiharu nĩikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi thutha wa kũhobanĩrio etambĩirie maai MUGARU na watho gwake mũciĩ hamwe na nyũmba ingĩ ciake cia gũkomborithia. Were it not for the security team, we would not have arrested this illegal connection that we have seen behind here. This particular customer was very violent. He was even threatening to fight our staff. Akiaria hĩndĩ ya birigiceni ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya MUASCO Daniel Ng'ang'a augĩte kambuni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngio hathara nene ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo ciao ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya motungata ma maai kũrĩ mũingĩ. So when you are drawing water from our systems and you are not paying for it, there are higher chances that you'll be able to take water and misuse it. Ng'ang'a nĩaugĩte kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu nĩmaikĩtie ngono ahũri biacara 10 kuma kaunti-inĩ ĩno arĩa manyitĩkanĩte metambĩirie maai MUGARU na watho na rĩu matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ gwĩtĩka thitango. In our company is 24%. But when you look at that 24%, more than 15% is as a result of theft. Kambuni ĩno yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na maabitha a borithi hamwe na mũingĩ wakuo ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũheana riboti o yothe ĩgiĩ mũndũ ũrekũĩrwo gũkorwo etambĩirie maai MUGARU na watho. We have been working with the communities. We adopted the national government model, the NYUMBA KUMI, the 10 connections, and they are able to help us manage our water. I must thank the community. Let's maintain that vigor. Oho kambuni ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ ũrĩa wothe ũkũnyitikana ekuruhanĩtie na ciĩko ici kuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. We are enhancing efforts to arrest all the illegal connections. Handũ-inĩ ha KAMBUNI-INI TV, njĩtagwo Gathoni wa NGONO.